Borithi kuma Mbeere ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Embu nĩmaikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe na kũhithũkia nyama kiro 150 cia bunda iria irekwo igũthiaga kwendio taũni-inĩ ya Embu. Kũringana na maabitha a borithi, nyama ici na iria irekwo gũkorwo irĩ cia bunda 15 ihithũkirio ngari-inĩ mũthemba wa Townace hamwe na njũa ciacio. Ũmũthĩ kĩroko nĩ tũgĩire riboti kumana na obici ya DCI ava mwena wa Etabua atĩ kwĩ ngari ĩragwatirwo ũtukũ ĩna nyama ciĩkĩrĩtwo ngunia-rĩ, ngari mũthemba wa Noah, na tũnyitanĩte na obici ya Public Health ya Embu West Sub County nĩ tũkire nĩguo tũbote kũroria nyama ĩyo tuone kana nĩ nyama theru ya kũrĩwa na tũmenye ĩraumĩte kũ na ĩrathiĩte kũ. Borithi maugĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa nyama ici nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũhukia kaimana thũgũrĩ ya nyama cia bunda na macũngĩrĩrio kũhukia ũici wa bunda ũrĩa ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ kĩroko twaramuka nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire Embu West gũkorwo kwĩna ngari ĩranyitirwo ĩna nyama cia bunda. No nyama icio itirathĩnjĩrwe Embu West, irathĩnjĩrĩtwe Mbeere. So iraĩ on the transit to wherever place kũrĩa tũta establishĩte kũrĩa ithiĩte nĩ kũ. Ihinda-inĩ o rĩu, borithi nĩ morĩtie mũingĩ wa kauntĩ ĩno kwĩmenyerera rĩrĩa maragũra nyama nĩguo gwĩthema kũgũra nyama ĩtarĩ hĩtũkie nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuona maya kũgũra nyama ĩrĩ na mũrimũ. So tumeulizwa tuweze kuwajibika sana wakati tunaangalia nyama yeyote yenye inasafirishwa ili kuepukana na wananchi kupatana na madhara ya ugonjwa wa anthrax, na ndio tuweze kuimarisha afya ya wananchi. So hiyo ni njia moja ya tumepiga hatua siku ya leo ya kupigana na vita dhidi ya nyama yenye sio halali. Twimenyerere andu a Embu ni tutige nyama ti nyama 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 nĩ mbege ĩkĩrĩwa no atĩ ti lazima nyama ĩkorwe nĩyo ĩ mũtũrĩre waku kibao mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia.